Kaunti ya Meru nĩ imwe ya icigo iria cirĩ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na mũigana wa andu matanyihhire milioni 1. Gatagatĩ ka mathĩna ngũrani marĩa magũmĩire kaunti ĩno, mũrimũ wa kansa ũroneka kũguoyohia aingĩ, mĩri yaguo ĩkĩyenjera na gũtiga aikari aingĩ marĩ na ruo rwa ngoro na ũkĩa mũnene. Gladys Muse nĩ umwe wa arĩa magĩtarĩria ruo na mĩtangĩko ya arwaru a mũrimũ ũyũ, kuona akoretwo arĩ mũhari wa mbere kũmatangĩkĩra rungu rwa gĩkundi kĩa Meru Hospice thĩinĩ wa icigo ngũrani ta Meru, Thaburu, Embu, Tharaka Nithi na Laikipia. Kansa ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ mĩaka 3 mĩthiru nĩ kansa ya nda na ya mũromo, igathingatwo ni kansa ya nyondo, kansa ya nyumba ya ũciari kũrĩ atumia na kansa ya rume. Gladys agatuceria itũra-inĩ rĩa Kithoka, mũciĩ kwa Agnes Kathure, umwe wa arwaru arĩa akoretwo agĩtangĩkĩra kwa ihinda. Agnes ahurũkire kiumia kĩmwe kĩhĩtũku kuumana na mũrimũ ũyũ wa kansa. Na kĩeha kĩnene, Julia Karambu agatũtarĩria ũrĩa mwarĩ akuire na kũmũtigĩra mwana wa mĩaka 3. Mũrimũ ũyũ ũkĩmatiga na ũkĩa mũnene, kĩeha gĩake arĩ ũrĩa ekũrera mwana ũyũ. Kumarĩra agĩtwo ena mĩaka 14 nĩ mũrimũ ũyũ wa kansa. Na cibitari netĩte Kenyatta, safari ĩrĩa akathĩnjwo ritho, acoka akathĩnjwo kĩongo, kuma kwaya no kwambĩrĩria kũria mũciĩ ambĩendelea kuimba. Makinya o manini tu kuma itũra rĩrĩ rĩa Kithoka, tukaingĩra itũra-inĩ rĩa Kaga, kũrĩa turacemania na Mary Wathanu. Wathanu amenyire arĩ na mũrimũ wa kansa arĩ o mũirĩtu mũnini. Nĩ ndarĩ na kansa ya thakame ĩtagwo leukemia ndĩ mwana, nĩ ndarĩ na andũ aingĩ manyitire guoko, nĩ ndarĩ na andũ aingĩ mathire na niĩ, na ndingiuga ndahotire nyika kana aciari akwa mahotire ika, no njuge ndanyitirwo guoko nĩ andũ aingĩ. Ta ũmwe wa arĩa mahũranĩte na mũrimũ ũyũ, arutire ihinda rĩake gũtungata arwaru a mũrimũ wa kansa, akĩũria andũ kwĩyumĩria gũcaria ũrigitani. Rĩrĩa werwo wĩna kansa ndũkoragwo ũrogetwo, na hau tiho mũico. Koguo andũ othe meyumĩrie, mũigua mũndũ ena kansa mũkamũtwara thibitarĩ, mũtikamũrekererie. Thibitarĩ-inĩ nyingĩ kaunti-inĩ ĩno ya Meru, namba ya arwaru arĩa monekaga na mũrimũ ũyũ o mũthenya nĩ ya kũmakania. James Mithika agĩtarĩria atĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Lare, ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Igembe ya mũhuro, gũtiagaga arwaru erĩ megũkũranwo na mũrimũ ũyũ o mweri. Last year kuna hata ofisa mmoja wetu aliaga dunia kwa sababu ya saratani wa kutoka kwa wizara ya youth. So ingekuwa vyema kabisa tufanye utafiti, tuelewe ni aina gani, ni shida gani iko hapa ambaye yafanya watu wa pande hii wapate saratani. Kũringana na ũthuthuria wa KEMRI mwaka wa 2014, namba ya andũ arĩa makũrĩkanaga na mũrimũ wa kansa o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ ndĩnyihĩire andũ 39,000, nao andũ 27,000 magĩkua o mwaka. Bũrũri ũkĩmũrĩka makinya marĩa matacũkĩtio kũhũrana na mũrimũ ũyũ tarĩki 4 mweri ũyũ, aikari a kaunti ya Meru maroria thirikari gwĩkĩrĩra njĩra cia kũhĩtana na mũrimũ ũyũ, na oho kũgaĩra thirikari cia matũra kĩgĩna gĩa kũigana nĩguo kũhota kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa kansa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.